Neti cia honge cia ugitiri ikoretwo igĩikio icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri na mũno makĩria kũrĩa kũrekwĩrwo gũkorwo na andũ mahutanitie na tharikira ĩrĩa yahutirie bũrũri kiumia kĩhĩtũku na ĩrĩa yatigire andũ 21 makuĩte na angĩ magĩtigwo na nguraro njũru. Birigisheni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgĩa na umithio ro mũthenya kuona andũ kĩheri nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gũkũ mũthĩ Ekuirwo angĩ na makeneana kũrĩ honge cia ugitiri mwena wa Isiolo. Abdi Ali Kanchora, Boru Abdi Bidu, Ramadhan Wario Bonaya, Norewekaine Tarasho, Gaddafi, Norewekaine na ritwa rĩngĩ ta munene meneanire kũrĩ maabithaa ugitiri mwena wa Isiolo, mwena nĩ aciari ao arĩa mamateteire makiuga ciana cio itirĩ na mahĩtio mothe, na ikinya rĩa kuoneka marĩtwa monenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ rĩigĩte mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Ona kuri ũguo maabithaa ugitiri maugite anaya megũthiĩ na mbere kũhũngwo mahũri ũthuthuria wa gũkũrana kana nĩ mahutanitie na njĩra yothe na gĩkundi kĩa Al-Shabab na kana nĩ manyitire itemi tharikira-inĩ ya mukawa wa Dusit D2 ũgĩthiaga na mbere. Ukinyeria rĩu andũ kĩheri nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na tharika ĩno gũkũ angĩ magĩkinyio igoti-inĩ thĩinĩ wa birigisheni ĩrĩa ĩronekana tete gũthira na ihenya nginyagia rĩothe magwetetwo tharikira-inĩ ĩno maikio ngono. Kaunti ya Isiolo na kaunti ya Maabithaa nĩ imwe cia kaunti iria ikoretwo ikĩmũrĩkwo na njĩra nene gũkĩrĩkana kaunti ici cierĩ ituĩkĩte kĩharo kĩa memba gĩkundi gĩkĩ kĩa Al-Shabab. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.